Mũini wĩ hau akiuga nĩ egũtũmĩtwo nĩ Ruto. Rĩu na thĩna wokĩire kĩrĩa atũmirwo nakĩo rĩ gĩtironeka. Atumia mamwĩra acio ndatũma na ngeithi. Ah, maundu super na super 5 rĩu super 5 nĩ ĩcokete na yũkĩte yagĩrĩte makĩria wĩna muoroto wa gũgũtua mũhotani kwa ihinda rĩa mĩeri 10 mĩhĩtũku nĩ mathondekete ahotani makĩria ma 440,000 na makaheana makĩria ma ciringi mirioni 194. Super 5 ĩthondekaga ahotani o thutha wa ndagĩka 10. Ĩno ũbataraga o namba ciaku ithano cia mũnyaka, ũkaingĩra thimũ-inĩ harĩa ha Mpesa ũgekĩra paybill number 299555, ha akaunti wĩkĩra namba ciaku ithano cia mũnyaka na rĩtwa Kameme, mbeca ũigĩrĩre kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 1000, na ndurũ ĩrekwo thutha wa ndagĩka ikũmi ikũmi. Na no ũtuĩke mũhotani na Super 5 o thutha wa ndagĩka 10. Oh yes. It's the biggest, greatest deal of the season. Safaricom Home Fiber is giving you 50% off your first 2 months when you subscribe. You heard right. 50% off on not 1, but 2 months. Don't miss out on this once in a lifetime offer. Dial star 400 hash to get connected. It feels good to be home. Terms and conditions apply. Mathekania thĩinĩ wa ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ma mwanya magima na magũtigaga ũkĩenda ũgũthiĩ na mbere, na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya Yes. Rĩu akĩrĩma nyau icio na waigua nĩ mũndũ ũrĩmaga nyau rĩ, ndũ ũkĩrĩmaga kĩrĩa kĩrendia na kĩrĩa kĩra fetch price njega, na nyau ikĩrĩ mĩthemba ĩtigaine. Ndũ ithuĩ tũĩ nyau nĩ nyau. Yes. No rĩu he nyau icio ciĩtagwo Persian cats. Persian. Icio ti kũndũ kũingĩ ũgũcikora mĩciĩ no ordinary. Ona iticabaibaga kũndũ kwĩna ũkĩa. Na rĩu mũthuri ũyũ tondũ nĩ akĩiguĩte ti mũndũ mũharu werĩ, rĩu mwarĩ rĩ, no gwĩtwo Karo rĩ, thutha wa gũceranga kũu mũciĩ arona kwĩna bata wake wa nyau, gũkorwo kwĩna nyau. Aragĩtwarĩra ithe kanyau gaka kamwe mena nyina, ĩ kamũthemba ũyũ wa Persian. Persian nĩ cioho ikoragwo ihana ta ĩna nderu na macuĩrĩ maingĩ we, gĩkĩ na maburabũrĩki. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ burana ĩrĩa ĩtagwo kĩmanyau. Rĩu ĩhana ũguo. Kaĩkĩte ĩ burana kĩrĩkũ? Kĩu. Ta kĩngĩ nyonaga na ciro wa digital kĩnyau. Rĩu rĩ, ona matirĩ na thĩna ũcio wa nyau ĩyo. Thĩna ũrĩa mũnene menaguo, first and foremost rĩ, nĩ atĩ nyau ĩyo ĩna maburabũrĩki ũguo rĩ, ĩhana nduba tondũ nĩ njirũ. Njirũ ti. Ti. Ndĩrĩ ona karoro kangĩ. Nĩ ya mwĩrĩ ũyũ ũmwe yo nyau njirũ tirĩ. Na ĩna maitho manene. Nĩ kũguoyohia mũndũ. Rĩu mareherwo rĩ, they were okay with it. No rĩu thutha wa andũ a itũũra gũceranga kũu rĩ, nĩ maramacenjirie meciria. Nĩkĩ? Mareciria anga nyamũ ĩno ya gũkorwo ĩtarĩ nyamũ njega, tondũ nĩ megũcera mauge aya ĩka nĩ ndũ ĩno. Ĩhĩ nĩ nyau. Hĩhĩ, mĩthengie haha. Ah, mĩrehere. Ĩkarĩ kĩrũmi. Ĩno nĩ nyau yaku we. Na nyau ĩragũrĩtwo $700. $700? Oh yes. Icio nĩ mbia cigana mbia cia Kĩgũre Kenya? maita 100. Nĩ ngiri 70. 70 nyau. Nyau. Yes, na nĩ ya njamba, ti atĩ nĩ gũcokia rigithathi. Useless. Rĩu harĩa ĩratuĩkire rĩu nĩ gũsentencwo back to sender rĩ, nĩ harĩa ĩrakinyire handũ ha kũrĩa tũcui tũtatũ. Ĩyo nĩ nyamũ. Rĩu instinct cia ũnyamũ thĩinĩ wayo rĩ nĩ ciokĩra. Rĩu mũthuri ũyũ akaimĩria here mũka atĩrĩrĩ, hũrĩra mwarĩguo, nyamũ ĩno ndikũmĩenda gũkũ. Niĩ nĩ nyona ĩhana pepo na mũhũre haha ngĩiguaga. Akĩoya thimũ, karo geithĩka, nĩ kwega, nĩ nyũkwa ĩ. No ũrakĩendia nyau na ndakũhũrĩra tondũ wacio, tondũ wa nyau ĩ haha. Nĩkĩ eka? Ĩno watũreheire nyau ĩno nĩ ĩratũhahũra twĩ na thoguo. Ĩĩ, maũndũ ma mbere rĩ, tũtirĩ tuona nyau ĩrũgamaga TV-inĩ ĩkona mohoro na marĩka ĩgathiĩ na ĩna mabataro maingĩ gũkũ ti Nairobi, ĩndĩ ndĩranyua iria rĩtarĩ itherũkie. Ĩĩ, ona thĩna ũngĩ rĩ, ĩratinda gũkũ ĩkĩgangara na mbĩa. Ĩ nyau ĩgũthondeka ĩkũbani ĩgũthondeka bridges na mbĩa rĩ, ĩyo no nyau ĩ tũraigua ikĩaria na nyau na mbĩa ũtukũ hĩndĩ ĩrĩte ona kamwe kĩndũ ĩrona gĩkĩthũ gũkũ rĩ, ĩ nĩ tũcui tũratũrĩkĩtie 10 rĩu nĩ 7. Ona nĩ ĩcokeirie ngatho natuo. Tũramĩkorire ĩgĩcũna na mĩgambo ĩragamba ũtukũ rĩ, nĩ tũraigua ta ĩratũthetha. Oyo kĩragamba atĩa? Rĩu mũgĩkorwo mũrũgamanĩte na mũndũ hau rĩanji ũtukũ rĩ, nĩ ũraigua ta ĩramuorota, ũkaigua yagamba wii wii. Na ndiũĩ kana nĩwe ũkĩmũbundithĩtie, tondũ nĩ nĩ aramenya thoguo etagwo Kamau, tondũ twĩ toro tũraigua yagamba Kamau Kamau. Rĩu mĩgambo ĩyo tũtingĩmenya aretwo kuma nakũ. Nĩ ngwenda ĩthuthurie history yayo yumĩte kũ. Arabu ndiũĩ kana nĩ thuya ci gũkũ. He hĩndĩ ũraigua tukũ yamba wamũreka na toci, ũkona yambararia guoya ũgacoka toro. Na hĩndĩ ciothe kwaura nĩguo ĩranegena mũno. Ndĩraiguana na mbura. Nĩ wagĩtũire ndĩigagwo nja he ndaragia kĩamba maũndũ matarĩ ma tũmenyerete gũkũ. Nĩ twaragio nĩ nĩimbaka kũrathiĩ atĩ katĩ na magongona tũraruta. Ona nyau cia itũra nĩ iramĩthema. O nyau gũkira gũkũ iga yambĩte na ĩrathiĩ na tiuni o ũrĩa mbura ĩraneneha ĩgacenjia, kaigua yohereire ningĩ. Ndĩratũkenia. Mwana nĩ amĩgĩre. Na tũtiramenya nĩkĩ ĩrenda mũno gũka na thĩinĩ. Tũtingĩkoma na nyau ũrĩrĩ. Icio tira iregagĩra gĩtĩ-inĩ kwanja kĩrĩa mũthee aikaragĩra. Ngĩmũhutia ndĩngĩũkĩra. Na nĩ ndĩrakĩrĩa irio cia mũthemba wa gĩtheri, ũramĩkĩrĩra hau ĩkana ta ya kũruma. We nĩ ũmenyaga kĩndũ gĩkũruma na ngoro. Ithuĩ rĩu handũ ha irumi cia nyau rĩ, nĩ mwamenya ũrĩa mũkũmĩgĩra. Iria ĩgambĩte ũru mũno nĩ ta ĩratũthekerera, na nĩ tũrakoretwo twarandĩrwo nĩ waburanji ĩratindia kĩamba. Thaa 8 na 41. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Panadol Extra rĩu ĩna Optizorb, ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũtũmaga ĩkaingĩra mwĩrĩ-inĩ na ihenya, ũguo kũhoreria ruo na ihenya. Panadol Extra ĩna ndawa maita matatũ makĩria ya kũhoreria ruo ndagĩka cia mbere 30 rĩrĩa ũramĩbatara mũno. Ruo rũngĩingĩha, ona ndagĩtarĩ. Akikĩti arauga atĩrĩrĩ, niĩ kau nĩ gũkomba ikonia niĩ gaikie kĩrurumo-inĩ. Mama, nyau ĩno karo rĩ, Na nĩ tũrona ta ĩna nginya mĩrũgamo ya gĩsiasa. Ta rĩu mũmbunge wa Kĩnyitũ araharaga TV kũhara. Nä tå kwä rä ire mbeca na twakwä ra mbeca iria wä nacio no tå kå rä re maita na ikå wona waingä ra thimå-inä harä ha mpesa wä kä re paybill number 732961, paybill number 732961, account wä kä re rä twa Kameme. Mbeca å kå igä rä ra må igana wa mbeca iria wä nacio kana iria å kwenda. Na wona tweka ndurũ na nä thutha wa kahinda gatarä kå nene nä rä o tå reka ndurũ å tuä ke må hotani. Oh, yes. We kä rä a å gå korwo å igä rä ire tå kå hå rä re maita na ikå 10. 10 times ĩyo ũguo. No rĩu tũtanamba gũkinya hau rĩ, reke twambe tũhe andũ ĩrĩ mũndũ ngiri ngiri. Mũndũ gĩkĩngĩ gĩkĩngĩ. Eni. Oh, yes. Aya, wa mbere etwo James, o James Waithaka, ĩyo agũtũmĩte ciringi 180. Oh yes. Congratulations. Wa pili. Wa pili naye anaitwa Miriani Njeri. Ndio. Nake nĩ agũtũmĩte matatũ ma 30. Sasa wewe kwanza kule 1000. Kenge gĩkenge. Tũgĩthiaga na mbere. Eni. Tatua tatu ĩno ũbataragwo namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, ũkaingĩra thimũ-inĩ harĩa ha mpesa, ũgekĩra paybill number 150 150, account wĩkĩra namba ici ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa Kameme. Mbeca ũigĩrĩre kuma ciringi 10 nginya ciringi 1000. Na ndũrũ ya tatua tatu ĩkagwo o thutha wa ndagĩka 30. Ndũrũ ĩngĩ ko namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ihanane, mbeca ciaku ũhũrĩrwo maita na ciringi 300, na cingĩhanana namba igĩrĩ, mbeca ciaku ũhũrĩrwo maita na ciringi 10. Tatua tatu, hotane mbeca. Ĩĩ ni vari vari. Nĩkĩ kĩratũma ũtinde wetereire raini-inĩ o rĩrĩ ũngĩ deposit mbeca ciaku thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB kana kandi-inĩ yaku hau hau harĩ mũbango mwerũ wa KCB Express Bank ATMs? Geria the new KCB Express Bank ATMs ũmũthĩ. No anga ũkorirwo nawe nĩ ũrakĩenda gũtinda wetereire raini-inĩ. KCB Bank, go ahead. Mathekania thĩinĩ wa ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ma mwanya, magima na magũtigaga ũkĩenda ũgũthiĩ na mbere, na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera. Ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere, ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies, TIPS, arĩa marathomithia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, CPA, fashion and design, community development, electrical and motor vehicle engineering, plumbing na ingĩ nyingĩ. TIPS nĩ magakorwo na graduation ya gatandatũ gatano mweri 20 September, Blue Post Hotel, Thika, kwanjĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Professor Wangari Mwai, Associate DVC, Student Affairs, United States International University, Africa. Namba itũ ya thimũ nĩ 0715 067 272 kana 0722 437 926. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day and I changed what I ate and started to cook with Fresh Fry cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying. Yum. And Fresh Fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free Fresh Fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Hello, sasa ki si nimekumiss. Ngoja kidogo, credit yangu naisha kucall. Ndũkarenge thimũ ĩyo kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ story ibambe na Safaricom nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ. Ndoro Rangi na gĩko rũthingo-inĩ rwa nyũmba nĩ ihanagia rũthingo ũru na rũtigurĩkaga. No ũngĩhaka nyũmba yaku rangi wa Duracoat Vinyl Zinc Emulsion Paint, ndũmakagio nĩ gĩko rĩngĩ, tondũ no gĩtambaya na kũhura rũthingo rũkahana tarĩ rwerũ. Ũtanahaka nyũmba rangi, thikĩrĩria Gatonya na Kĩengei o rũcinĩ tũkĩarahũka ũmenye maingĩ megiĩ Duracoat Vinyl Silk Emulsion Paint. Tatua tatu. Yeah. Atĩ ũbataraga namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũkaingĩra thimũ-inĩ harĩa ha Mpesa, ĩkĩre paybill number 150 150, akaunti wĩkĩre namba ici ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa Kameme, mbeca ũigĩrĩre kuma ciringi ciringi ikũmi nginya ciringi 1,000, na ndurũ nĩ thutha wa ndagĩka 30. Na rĩu ũngĩhotana ciringi 50,000 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa Tatua, we nĩ ũraheo mweke thĩinĩ wa Tatua Bonus Bonanza. Tatua tatu. Tatua tatu, wĩhotanĩre mbeca. Oh yes. Rĩu rĩ, atuĩke ndurũ Yeni. mbeca. Bari bari. Ingĩrĩte kwa paybill number 732961, tujue riradi tutapatia mbeca. Oh yes. Nani? Namna hiyo. Josiah Keige nĩ Keige kana nĩ Keigi? Keige. Keige. Yes, Keige. Josiah Keige. Ĩĩ. Namba yaku nĩ 0704 karĩkĩrĩria na 238. Akũigire 600 ma bebte. Times 10. Oh yes. 6,500. 6500 Mr. Keige. Congratulations. Eko. Thaa kenda rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 12. Special End Month Offers is here. Duka zote za Safaricom na maduka za madila zina ofa kali sana za HD smartphones na 40% discount hadi 31st August 2019. Nunua Neon Nova iliyo na battery inayodumu muda mrefu, ina kamera sharp na features zingine kali kali kwa 3,999 shillings na bonga points 2,000 pekee. Pia unaweza pata Neon Storm kwa 3,499 shillings na airtime ya 250 shillings. Itel A14s, Huawei Y5 Lite, Samsung Galaxy A2 Core Plus, smartphone zingine na accessories. Stock sio mingi, kwa hivyo harakisha ufike duka lolote la Safaricom dealer karibu nawe au masoko.com. Unaweza pia piga star 126 hash kuzindikisha rafiki, mpendwa au jamaa zako. Safaricom, nawe kila wakati. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Weka Weka na KCB M-Pesa. Mamwe ma marĩa tũraharĩirio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ ũteti kũnyita thing'a kũrĩa Kibra na ene irabu kũheo mũkana mwena wa Salga. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na ciahanda thaa kenda, na tũgũthomerwo nĩ Janene Moses Moses Kanyira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Weka Weka na KCB M-Pesa. Hingũra KCB M-Pesa Target Saving Account wambĩrĩrie kũiga mũthithũ ũkene na maciaro ma nginyagia 6% harĩ mũthithũ waku. Thiĩ harĩa ha M-Pesa menu, cagũra Loans and Saving, nĩ ũkuona KCB M-Pesa. Rĩu hingũra Target Savings Account, o ũrĩa ũraiga mũthithũ noguo ũraheo ngombo nene nĩ KCB M-Pesa. Weka Weka na KCB M-Pesa. Madam, muda nĩguo ũyũ rĩu ũkũnengera 40,000 cia deposit. Nĩ sawa sawa. Haiya, ici nĩ mbeca njerũ iria ndĩraigua. Nĩ ũrona ũrĩa cithaka? Ta hutia haha hena kiugo Kenya. Haiya. Ithe ndũigua to nginya ũrore. Ĩĩ. Rĩu ta rora ũtheri-inĩ, nĩ ũrona mũtwe wa mũrũthi Ĩĩ. na rĩtwa CBK. Haiya, marĩroneka wega ĩ. Rĩu garũra noti ũrore raini, ũrona kĩ? Ndĩrona rangi wa red na green na ngona marangi ma mũkũnga mbura. Haiya, kahĩthaka atĩa? Bengi ya CBK rĩu nĩ marugũrĩtie noti njerũ ya kĩrĩu. Noti ici nĩ njĩtĩkĩrĩku gũtũmĩka handũ hothe biacara-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Noti ya 1,000 ĩrĩa ngũrũ ĩkũhũthĩka o nginyagia tarĩki 30 Septemba, na thutha ũcio ndĩgakorwo ĩ mbeca rĩngĩ. Cenjia noti ĩyo ngũrũ bengi-inĩ o yothe hakuhĩ nawe mbere ya tarĩki 1 Oktoba. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ CBK. Kameme Jukebox. Back in my younger days, I used to go all night. Now I just stay at home, and everything is alright. DJJ 254. Back when I first met you, I used to live in a haze. was so long ago, back in my younger days. I would do anything, just a stumbling fool. It's a wonder I'm standing here. I've broken so many rules. Now I dance with you every night, and still I'm so amazed. Gaka nĩ Your kameme love ka made a mũingĩ. man of me back in my younger days. Oh, it doesn't seem that long ago. You make it feel like the first time we made love, and I ain't ever getting enough. Well, well, well. Kameme Jukebox. As I go through the photographs, I laugh and turn the page. It's the ballad of me and you from such an innocent age. Talk about a dream come true. We reinvented the phrase. It's better than it. DJJ 254. On the Kameme Jukebox. DJJ. Rĩngĩ na rwĩmbo rwa Don Williams rwĩtagwo Too Much Love. Na igua handũ Don Williams agweta atĩ too much money, too much fame will drive a man crazy. Eh, it can. Eh, especially ũngĩreka ũndũ ũcio ũingĩre mũtwe. Gets into your head, will drive you crazy. Rĩu mbeca na ngumo cingĩcemania, ti andũ aingĩ makoragwo meharĩrĩirie kũndirwo na maũndũ mau merĩ, mbia na ngumo. Ah. Ĩra mbere ũtwandĩkĩre SMS kũhĩtũkĩra 20014. Hamwe na Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook na Twitter @Kameme101. Eri. Twĩna ciringi 5,000. Another 5,000. Another 5,000. Yeni. Tũgũkũria kĩũria kĩrĩa ũgũtũma anja ya A kana B kũrĩ 22995. Oh yes. Tũrenda twĩre atĩrĩrĩ, matukũ mathiangu hĩndĩ ĩrĩa ya thirikari ya Grand Coalition, Mugano. Ĩrĩa ya 2007 2013, nĩ kwarĩ na gĩturwa kĩa prime minister na deputy prime minister. Na DPM kana deputy prime minister marĩ erĩ. DPM ũmwe arĩ President Uhuru Kenyatta, current president. Mũnini ũcio ũngĩ wa prime minister arĩ ũ? Abia sisi. Iyo. Wĩre atĩrĩrĩ, arĩ Musalia Mudavadi kana arĩ Raila Odinga? Ndio. Twambie namna hiyo. Aliyekuwa DPM kana deputy prime minister arĩ Musalia Mudavadi kana arĩ Raila Odinga? Angorwo nĩ Musalia wandĩke A, angorwo nĩ Raila wandĩke B, ũtũme anja ya A kana B kũrĩ 22995. We ciringi 5,000 tũtanaumĩra. Rĩu cikĩhandĩte thaa 9 gwa Kameme. Oh, yes. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College arĩa marakwĩra ĩkuhĩtie na mũgwĩnderathaga na njoya. Ũngĩthomithio skills iria itagĩrĩire rĩrĩa wĩ college, nĩ ũgakorwo na thĩna gwĩtĩkĩrĩka nĩ andĩkania mawĩra. Ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũgĩte na experience nene na graduate aitũ magetĩkĩrĩka mawĩra-inĩ nĩ andĩkani. NIBS ĩkoretwo arĩo center nene ya igeranio cia Kenya National Examinations Council. Tũrĩ na facilities cia kĩrĩu iria ikũhotithia mũrutwo kũgĩa na skills iria irabatarania cia kĩwĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kothi nĩ cia business, hairdressing and beauty, engineering and hotel and catering na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Biashara Plaza, Moi Avenue, hakuhĩ na Jiva G Gardens, Thika Town campus, Biashara Plaza, opposite Equity Bank, kana Thika Road campus, Ruiru Cable, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NEET Technical College, developing character, skills, and competence. Kameme kayo kamuige. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ũkĩreherwo nĩ Sensodyne. Gĩko ta gĩkĩ kĩrarutwo mũtaro-rĩ, gĩkaigwo kũrĩa tũraingĩrĩra kanitha-rĩ, ũguo ti mwĩtĩkĩrie nĩ katiba itũ ya Kenya. Arĩa othe politicians metĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩka harambee kana fundraising nĩ twakanja. No hoe muhera on behalf of politicians othe a Kenya, handũ hothe twaneka ũru tũgatihia, especially ũhoro wa kanitha. Niliapa ya kwamba siwezi saini kitu ambacho sio pesa. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũteti kũrĩa mwena wa Kibra kũhuha ngũri na endia irabu kũrĩa Salga kũgathĩkĩrwo mũkana. Cirĩ nganja irĩho nja nene ya kĩgũmũra marume kĩgumo nĩ kĩgũmũra marume kĩgumo, nja nene ya karia-inĩ kĩgumo mũrang'a nĩ karia-inĩ kĩgumo mũrang'a, noyo nene ya mohoro rĩndio-inĩ ciothe nĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ, nacio ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TP.800. Njĩtagwo Moses Kanyira. Arũmĩrĩri 10 a kĩama kĩa ODM na arĩa marahũranagĩra gĩturwa kĩu kana maranyotagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kibra kũgerera tigiti wa ODM rĩu nĩ maugĩte nĩ makũnyita mbaru Bernard Imran Okoth ũrĩa ũrahotanire tigiti wa kĩama kĩu, na nĩ thutha wa ithurano cia wamũrani gũtabanio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Makĩaria marĩ wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa ODM rĩrĩa Imran akũheagwo tigiti wa kĩama kĩu, atongoria acio maugire nĩ meharĩrĩirie kũhũthĩra njĩra ciothe na kũhũrĩra Imran irebe itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩwe ũkaiyũkia gĩturwa kĩu. And while we were meeting, we said that this was a friendly fire. And we have come today as party members to come and support one of us who was elected, nominated by the Kibra constituents, and that is Bernard Imran. Sasa mimi kama kijana mdogo naomba vijana wetu wa mtaa, twendeni tuuze Bena juu ni kijana wetu, si ndio? Hatujapata mtu wa nje, si ndio? Hao wengine wametuletea mtu wa nje, si ndio? Tumekubaliana matokeo, tuko na furaha zaidi. Tumepata candidate ambaye alikuwa bora zaidi, tutatembea naye pamoja. Tunangoja wale wako pande zile waje, tuko tayari, tutaminyana na nyinyi mpaka murudi kule mumetoka. Ihinda-inĩ ro rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augire wĩra mũnene wa kũhũrĩra Imran marebe na gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia ũhotani ũcio gũthukĩrwo mũmbunge wa Suna East Junet Muhammad. Sasa kazi tutamkabidhi director wetu wa campaign, ndiye atasimamia mambo hii ya kampeni yote ya Kibra. Anaitwa Junet Mohamed. Kwanza kabisa nataka kuambia Wakenya ya kwamba ile chama ambayo imefanya nomination katika nchi hii kwa hii uchaguzi ya Kibra ni ODM. Wale wengine wote hawakufanya nomination, walifanya selection. Jubilee wametuletea footballer, ANC wameleta mfanye biashara, na chama zingine sijui wameleta watu aina gani. Ile chama ambayo imepata mtu ya kutosha ni ODM. Ya mwisho, nahakikishia vyama vingine ya kwamba tutakuwa na campaign kali sana, campaign ya kukata na shoka. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ODM John Mbadi nĩ oire mweke ũcio gũcokeria ngatho aikia a kura mwena ũcio wa Kibra nĩ ũndũ wa gũtabania ithurano cia wamũrani iria irarĩ na thayũ. Kwanza nataka kusema asanteni sana wakaaji wa Kibra na wanachama wa Chungwa kwa kufanya uchaguzi wa amani. Hata mmeshtua wale wana compete na sisi, wameshtuka sana. ODM wamefanya uchaguzi ya huru na haki. Wao wenyewe bado walikuwa wanafanya ma interviews. Tunawataka tuwaambie sisi kama chama cha ODM hatufanyi interviews, tunapatia wananchi na wanachama wa ODM kuchagua na kuteua yule ambao atapeperusha bendera yetu. Komishona wa kaunti ya Kajiado Joshua Nkantha nĩ orĩtie mũingĩ kũnyita mbaru tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo ikĩambĩkwo nĩ thirikari. Akĩaria arĩ mwena wa Nkuruman, Kajiado ya ithũĩro hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ya maĩ, Joshua augire thirikari ĩrongoreirie gũtigĩrĩra mathĩna maingĩ ma maĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra aikaria mwena ũyũ nĩ makinya mũthia. Intake tutaitoa hapa kabisa, itahamishwa. Ukiangalia mahali iko sasa ni katika mkondo wa maji, na hata tukiiweka namna gani, maji ya mvua ya masika ikikuja tena, hiyo hiyo nini intake itaenda, so ni kuihamisha tu na kuiweka mahali pengine. Kwanza mimi nawashukuru kwa niaba ya serikali, kwa sababu kusikia mwananchi anashukuru serikali imefanya hivi kawaida, lakini hawa wamesema serikali imewasaidia, imejenga kanal, imefanya mambo mingi, na yale mnafanya nini, tutahakikisha hii napeleka mahali inapaswa. Seneta wa Nyeri Engineer Ephraim Maina nĩaugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ya kaunti ya Nyeri rĩu nĩ yambĩrĩirie kũrĩhia magoti ma mĩgũnda mwena ũcio, akiuga mĩgũnda mĩingĩ kana andũ aingĩ a mwena ũcio makoragwo na tũmĩgũnda tũnini tũrĩa ona tũtakoragwo na umithio, akiuga kwa ihinda rĩrĩ mĩgũnda ĩyo gũtirĩ kĩndũ ĩrutaga na kahũa nĩ gacoketie bei thĩ, ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa macani ũkambĩrĩria gũkobobona. Nĩorĩtie thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩtheme gũtindĩkĩrĩria andũ marĩhi marĩa maramahinyĩrĩria. Ta rĩu Nyeri County ĩrokĩrire ĩrongerera magoti maingĩ, na nĩ ndaugire mĩgũnda ĩrĩa andũ magaĩirwo kana matigĩirwo nĩ magũka hau, na andũ nĩ andũ ahinyĩrĩrie tondũ kahũa gũtirĩ kĩndũ kararehe, macani gũtirĩ kĩndũ mararehe, ona iria gũtirĩ kĩndũ kĩrarehe, indo iria ciatũteithagia. Macoka gũtuĩka thirikari ya kaunti ĩroka atĩ kũgania kamũgũnda ũraigua nĩ ngiri rĩu rĩ, akorwo anake nĩ matigĩirwo mũgũnda marĩ anake ana rĩ, menda kũgania nĩgetha mũndũ akĩgĩe harĩa agwakĩra tumia kana athiĩ mũciĩ wake rĩ, atuĩka aretio ti mũndũ wĩna handũ kana nĩ wĩra kana nĩ kahũa kau ke mũgũnda gũtirĩ kĩndũ kararehe. Munini wa county commissioner wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Rongai Julius Kavita nĩarutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ ene irabu mwena wa Salgaa iria ikoragwo ikĩendia mathaa mothe. Akĩaria arĩ mwena wa Borol, Kavita augĩte wendia wa njohi mathaa-inĩ marĩa matarĩ metĩkĩrĩku kĩwatho ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ nyingĩ mwena ũyũ kũingĩrĩra ciĩko itarĩ njega ithenya-inĩ rĩa kũruta mawĩra mathaa-inĩ marĩa ciagĩrĩire gũkorwo irĩ wĩra-inĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩa aikari makoretwo magĩikia matata mao igũrũ rĩgiĩ ciana ciao gũkorwo igĩtinda irabu-inĩ. Na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa President Uhuru Kenyatta atanyĩtwo mũthenya wa rũciũ gũgatongoria kũrĩkia mathomo kũrĩ makurutu a kĩjeshi. Kamanda wa birithi gĩcigo-inĩ gĩa Talbo Zakaria Bitok augĩte atongoria a ngathĩ cia igũrũ nĩ matanyĩtwo gũcera mũciĩ-inĩ wa Eldoret na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie kũna. Most of the visitors, parents and other VIPs will be in town for the occasion. So we are doing our best. We have reached out. I think we have mobilized enough security. Visitors, as they come to town, they be rest assured that their security has been beefed. We care for their security and we are up to the task. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire thaa kenda cia hwaĩ-inĩ, na gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Reke ndĩthoithe na mangĩrĩrĩirie iria ikorwo ikĩgera thaa 10. Njĩtagwo Moses Moses. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no cama nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Sensodyne. Nĩ ũrĩagwo nĩ igego wanyua indo hehu kana hiũ, ũhiũhu ona kana heho cingĩingĩra thĩinĩ wa mĩkiha igego icũngagĩrĩria ruo rũingĩ mũno kwa ihinda. Sensodyne nĩ ĩingĩraga thĩinĩ wa mĩkiha na gũkũninĩra ruo rũu. Cerera ndagĩtarĩ waku wa magego agũtarĩrie makĩria ikonie magego kũingĩria ũrugarĩ kana heho. Sensodyne nĩ ndawa namba ĩmwe ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ marĩgĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũkũninĩra ruo rũu rwa magego. Mwĩgarĩko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Yita ahlan wa sahlan, na ũnjĩtĩkĩrie ngũnyite ũgeni kwa muyo mkunjufu ngũmenyithĩra gũtariĩ kĩmathako narua narua. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathuke Mundu aka wa Kasungula. Gĩtarũ gĩa gũkũ Afrika mwena wa kũrĩa gĩcigo kĩa Aberdare nĩ kũrĩa kĩama gĩa Football Kenya Federation kĩo FKF gĩkorwo gĩbangĩte mĩbira mĩingĩ ĩrĩa ĩthakagwo Kiambu County, Murang'a County na o Nyandarua County, na maina wa 237 akoragwo rũrĩte agatwayanĩria na njũĩ na ng'ongo gũtũrehera mwĩgarĩko ũrĩa wothe kũrahanaga. Safi geithĩka mũthikĩrĩria wa kamemeko kamũingĩ gucia njũng'wa na ningathe icoka ngũmĩrĩria gũikaire thutha ciana cia atumia kũingĩra iharo-inĩ na kwĩgarĩka na kwandĩkithia maumĩrĩra matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Aberdare. Nĩ ngucanio cia kũgatha mĩtario na ningĩ cia kuongerera mayo iria irathakwo nĩ timu iria irĩ kaunti-inĩ ĩrĩ mĩnyamĩrĩre-inĩ ya mũtambũrũko wa Nyandarua na nĩ atĩ nĩ ndacoka o rĩngĩ kũrehere thĩinĩ wa Kiratina Sports Tournament mĩbira ĩrĩa yathakirwo na maumĩrĩra mayo. Thĩinĩ wa semi-final ya mbere nĩ atĩ timu ya Thũita na Gĩthima mathakire mũbira mĩrongo ndagĩka 90 na thutha ũcio makiuma draw ya bao 1-1 na wona macoka gũthaka mĩkwanjo ya penalty timu ya Thũita ĩkĩhũra timu ya Gĩthima na mĩpenalty 4-3. Semi-final ya kerĩ nĩ atĩ Kagema yagaragaririo oro ta Kamitũ na ningĩ ĩgĩcoka ĩkĩhũrithio rũthingo-inĩ nĩ timu ya Rhino thutha wa kwamũkĩra bao 5-1 na thĩinĩ wa third playoffs Kagema ĩgĩcoka na ĩkĩhũra Gĩthima bao 1-0. Finals ĩrĩa yathakirwo gatagatĩ-inĩ ga timu ya Rhino na timu ya Thũita nĩ atĩ Thũita nĩ yaremirwo kwĩyũmĩrĩria na ĩkĩhũrwo nĩ timu ya Rhino na bao 1-0 na ĩgĩtũma timu ya Rhino ĩkorwo nĩyo yatuĩka mũhotani. Macio no mamwe marĩa marekererie mangĩ mathiĩ na mbere na kũrekererio na niĩ no ngũthiĩ na mbere ngĩkũrehagĩra handũ-inĩ ha kameme kau ka mũingĩ iharo-inĩ rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka irurumo igĩrĩ handshake ya Macania na Mathĩka mũciĩ mũnene wa mananathi Kenya. Njĩtagwo Maina wa 2.7. Na nĩguo mwĩgarĩko ũkĩgarĩkwo tũkoragwo naguo haha kwa haha wambatĩrĩra ũgatũkora handũ gacũmbĩrĩ igũrũ tũgakũhurunjĩra ũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kwĩgarĩkwo. Niĩ njĩtagwo Super Star Bushington Gathuki Mundu aka wa Kasungula yeta Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and is punished. Kĩama kĩrũgamo. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Nawe wĩ memba. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. O mũthenya ciehanda thaa 7 o nginya thaa 10 Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaiya Dennis. Karibu sana twĩgangare. Na Sekjen Ngoni wa Thũita. Rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ gũkũiga busy na rwĩmbo mbũrũgũtũ. Nĩgũkena, nĩgũkena. Gĩgĩũke mwendwa ĩ. Wima. O ũndũ ũmwe na mĩkwekwe ya Sekjen. Pregnancy cravings. Mũtũindo tũrĩa wonaga atumia mohanda rĩ nĩ mendaga na one nĩo makoragwo responsible ya kũdemolish nyũmba cia ndoro. Nĩ o mũthenya Jumatatũ nginya gatano thaa 7 nginya thaa 10 kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Country Tuesdays tukigangara. He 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 kata ici nĩ ngũkũ warera ũũ githĩ nĩkĩo thikũ ici ũtaroneka mũng'etho. Ĩĩ mũthuri kahatarĩ kũruta wĩra gũkũ nĩ kũrĩma kũrĩma. Atĩrĩrĩ wacirĩithia atĩa no twakwa tũrakuire kamwe kamwe ndiramenya tũroragirwo nĩ ndũĩ. Niĩ ici ciakwa ndarutire kũrĩa gwa Pioneer Farms reke ngwĩre. Ah, kũu nĩ mũico. Ici ciakwa ciĩtiragia mĩrimũ na Aya. ndĩracigũrire kũrĩa gwa Pioneer Farm. Acio nao nĩa? Tũticemanie tũkĩhũmũka ngũhe ũhoro. Ta imagine wĩna ciringi 1000 wĩna 25 GB cia gũtũmĩra mweri mũgima, wĩna ciringi 300 wĩna 8 GB cia gũtũmĩra wiki ĩmwe. Ĩni Fiber Mobile marakwĩra ndũgathumbũke na internet. Internet ya Fiber nĩ faster na ndĩrĩ goro na ndĩthiraga o ũguo. Kũmenya ciĩgiĩ Fiber Mobile nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Hello, sasa ki. Si nimekumiss. Ngoja kidogo credit yangu naisha nitakucall. Ndũkarenge thimũ ĩyo. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ story ibambe na Safaricom nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu ũyũ mũgũnda nĩ waku kana nĩ gũcenjania ndĩracenjanĩirie ũtukũ ndũngĩkũra na mũcere nĩ ũrĩkũ ndũngĩkũra na ria nĩ rĩrĩkũ ona mũndũ no gwĩciria ũrokire gũkũ ũrahanda ria handũ ha kũhanda mũcere. Ũyũ niĩ haha. Nĩkĩinagana kĩroko. Ndoka gũkũ mũgũnda rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ ona mũndũ tweciria atĩ ndĩrokire gũkũ ndĩroka ndĩrahanda ria handũ ha mũcere. Atĩrĩrĩ tũticemanie tũkĩhũmũka ĩ kũhe ũhoro wa ndawa ĩtagwo mbĩrau na ĩngĩ ĩtagwo Root Doctor na ĩngĩ ĩtagwo Captain P. Icio nacio nĩ cia nakũ? Ti cia kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Ndawa cia gũtigĩrĩra ũrĩmi waku nĩ wagacĩra. Nĩguo. Ĩni. Hey, mwalimu vipi? Siku mingi. By the way, ulinunua shamba when? Kama miezi 6 iliyopita hivi. Eh, impressive. But ni kama ulisahau kufence ama? Si hivyo unajua. Ah, brother, umeanza kulia na hata hujaanza kujenga. Wewe, pesa zilileta shida. Ah, what do you mean? Si uko na mshahara? Eh. Bas, chukua unsecured loan kutoka Barclays. Ulipe polepole na ukiapply unapatiwa majibu the same same day. Wasi, ungeniambia kitambo. Ndio maana nakuchanua. Ah, umeshaniokolea sana. Hii ni mojawapo ya kipekee kutoka Barclays Bank. Just imagine, ukiwa mwalimu au mfanyikazi wa serikali, ndoto yako ya kununua ploti, gari, kuelimisha au kupiga upgrade nyumbani mwako inakamilika unapojiwezesha na unsecured loan kutoka Barclays Bank. Yani, unapata mkopo unsecured hadi shilingi milioni 6 na kulipa polepole kwa miezi 84. Harakisha, tuma neno wezesha kwa 22268. Sheria na masharti kutumika. Barclays Bank of Kenya inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Barclays, mojawapo ya familia ya Absa. Sawa shawa au shawa sawa, yote ni sawa ukiwa na sawa. Sawa shawa au shawa sawa, yote ni sawa ukiwa na sawa. Sawa Shower Soap kutoka Pwani Oil ina harufu ya kupendeza itakayofanya ukwame kwa bafu. Itakuwa sawa juu uko na sawa. Karibu maisha kipwani, a product from Pwani Oil Products Limited. Tabarĩra cia kameme kayo ka mũingĩ iheanaga ndeto o rĩrĩ itekuongerera kana kũrutaruta, ũgacoka ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere, ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIPS, arĩa marathomithia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, CPA, fashion and design, community development, electrical and motor vehicle engineering and being na ingĩ nyingĩ. TIPS nĩ magana graduation ya gatandatũ gatano mweri 20 September, Blue Post Hotel, Thika, kwanjĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Professor Wangari Moi, Associate DVC, Student Affairs, United States International University, Africa. Namba itũ ya thimũ nĩ 0715 067 272 kana 0722 437 926. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Cia country iria igũkenagia. Country Tuesdays tũkĩgagara. Country Tuesdays tũkĩgagara. Tagwo Alan Jackson, ũndũ rwĩtagwo Living on Love. Hau kabere nĩ ũkũhũrĩte rwa The Possum. Ĩĩ, rwĩtagwo Drive Me to Drink. Rũrũ rwĩtagwo Living on Love by Alan Jackson. Wa finesse ya Nashville. Nashville. Instrument ciothe nĩ ũracigua. Yes. Yes, steel. Wamite steel guitar. Ĩĩ, steel guitar. Yes. Living on love. Ah, Country Tuesday. Wakameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara getwo board chair Gathaiya Dennis. Sakjen Goni watho ita. Thank you mũno nĩ gũthiĩ na mbere ũgĩtwandĩkagĩra SMS 20014. Wĩra Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook, Twitter at Kameme 11. Thaa 9 na ndagĩka 25. Nĩ wageithio nĩ wa njohi. O wa njohi. Njohi ya Naivasha. Ĩĩ. Thank you. Arauga ona inyuĩ nĩ matukũ tũramũtarĩra inyuĩ abori a kĩama gitũ. Aya, okay. Thank you muno Wanjiko ya mukawa Roger Wanyama. Ane team Kwegangara. Sami Wakaiwa. Engineer Tash ũrĩa Weida. Engineer Tash nĩ Weida. Ĩĩ. Oh, ĩĩ. Mũndũ wĩ gathuri kahana ka ndutura. Ndamwendire rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Naivasha. Ĩni. Hamwe na Kefa Kinyozi. Na Shiro wa Naivas nĩgũkuonete. Hamwe na ũngĩ. Aha, manakuja Tyson Keveshai. Na Tyson Tours pia yuko ndani na Baba Jawa kuria heho. Agirithi wa Naivasha. Na Samuel Kigamba. Ona cega wa cookies kuma Kariobangi Light Industries, well represented. Kamaa wa maraba na ng'ang'a wa dry kũrĩa Kayole. Gĩkonyo wa thoko. Asante sana. Nĩ ũkuona tenyerari ĩrĩa ĩtagwo chozi la almasi. Sijaiona. Yuko sana. Kama mwanangu. Wa kule Mambasani huyu. XJKA. Yes. Tomwete department kũrĩa Mambatha. Actually, nginya bureau. Yes. No akĩmĩra down. Wega biũ. Ĩni. Rĩu ĩkĩmwĩra kwanza kando. Ona rĩrĩ gwate kaũngarũ ĩno ya gũkũ ka Wangware. Nĩ akugĩte ona nĩ decide rĩu officially nĩ akũdecamp kuma JKA. Nĩ Njoki wa Mwatha. Atĩ nĩ akũdecamp kuma JKA aingĩra mũrengo wa Kanyira na nginya tũmũtharie records-inĩ cia JKA. Ona mohoro wa Manchester arauga atĩrĩrĩ, ona mwari atĩa, mimi ni team Kanyira. Oza ndamwĩra nawe ũkĩhũndũka rĩ, ndũrĩ mũndũ agakorwo kwĩrĩte. Ndio hiyo. O wega nĩ atĩ JKA mĩrango ĩtũraga ĩmĩhingũre. Thank you Ben Ben. Andũ manathiĩ nginya KKN magacokwo JKA. Yes. Na gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka. Rĩu home is where the heart is. Eni. Mohoro wa upendo wa kũrĩa Naikuru. Yes. Saturday ndaragĩthiĩ gwa thoni ake kũrĩa Chiefonde Elbagon. Yes. Na tutapeleka yeye. Ni muti yetu. Saturday. Muti ya JKA. Eni. Eni. Acoke umagario nginya nĩ macambĩki ma Kameme. Nĩ caimani wao. Oh yes. Thank you John Wana Limora. Basi. Bro favor vipi my mahiu. So avireu rĩ. Eh. He kĩndũ ũkoraga mũno ici ciĩtagwo earthly possessions. Indo cia thĩ. Ici andũ arĩa me roho-inĩ maugaga ũtonga na indo cia gũthira. Ũtonga na indo ciothe cia thĩ nĩ cia gũthira. No harĩ ũtonga ũyũ rĩ, he indo mũndũ akinyaga handũ ha kũrathimwo nĩ mwathani ũkagĩa mbia cia kũgũra nawe ũkenyitĩria ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo attachment. Ũgaciĩhĩmbĩria o biũ. Oh yes. Na ti ũru gũtuĩka attached na kĩndũ tondũ maũndũ mau nĩ historical. Yes. Mũno arũme rĩ na macinarĩ ciao rĩ nĩ marĩ attachment nene. Yes. Nene mũno. Ĩĩ. Rĩu ũngĩgũra kĩhome theatre kĩega rĩ ndũngĩkena mũirĩtu wa wĩra agĩkururia itĩ na waya ciĩ hau wewe wewe wacha ũtue waya atĩa ndona mũtumia he ũndũ athambagia nyũmba ũkona aracokanĩrĩria waya ta ngima ndũkenaga tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo attachment na indo icio yes kana gĩ TV gĩaku kĩega ĩ kana kĩndũ kĩngĩ nakĩo kĩa attachment ĩngĩ mũno nũmu mũno rĩ nĩ ũhiũ yes yes mahiũ ta rĩu he mũndũ mũthuri angĩũka ũguo ringe ngui yake mũhĩtanie ũru mũno nĩkĩ ũroria nyamũ we kĩũria ngui kĩ we we nayo no mũgĩ no wĩna akiri ĩ kana atĩ ng'ombe ũthiĩ hau kũ niĩ kũrakara yes ũgakorwo wĩ very attached na ng'ombe ciaku tondũ na nĩ ũthiaga ũkamĩhura na buraci ũguo ĩ tondũ wĩ na attachment na kũrĩ andũ me attachment na imera ĩ mũgũnda wake yes ona no akĩrakare ũru mũno ũthiĩte ũgatua kĩhuti oro ũguo atĩ nĩ mahato acio nĩo magũikagĩria rũhiũ ũtuĩkanĩirie gwake mũgũnda kana akarakara mũno gũkĩte ageni a Nyairobi magĩtua mahato magabura kamũbariti kamũcacani gagathira nĩ mahato nĩ arakara no akaga ũndũ angĩka for the moment mbara ĩyo akamerwo mwathiĩ rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩa attachment rĩ and this is common denominator ona ũngĩkorwo wĩ mbia cingĩgũra meri kana ndege gũtirĩ mũndũrũme wĩ ngari atarĩ attachment nayo mũtoka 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 ona nĩ ũiguaga andũ aingĩ maugaga ĩno nĩ ya guoko gũkũ kũmwe yes ĩyo ndaneanaga na nĩkĩo ona ũngĩgũthĩra mũndũrũme ngari rĩ nĩ auma arakarĩte na mathũgũta maingĩ mũno ta kũndũ wa mũtaha mũgũnda ũrakĩngũthĩra ngari nĩkĩ we kwani uangalii unakwenda wewe unaingia roundabout ni kama unaingia kwa show ulisomea wapi kwani ulienda driving school ya boarding nagongea mtu gari Arakĩngũthĩra ngari nĩkĩ? Tondũ nĩ tũrĩ attachment. Similarly rĩ, nĩ ũkoraga mũthuri wĩna ciana ciake cia ihĩĩ rĩ, nĩũĩ ona mũruithia wacio arĩ o kĩo. Onao mena that man instinct ya kwendana na tũmacini. Nĩ makoragwo makĩenda as they grow, nĩ makoragwo na anja ya gũgatwara mũtoka ũyũ wa ithe. Wa ithe, ehe. Yes. No rĩu rĩ, namo maithe rĩ nĩ kũringanaga. Kwĩ metĩkĩragia. Iye kũrĩ matakoragwo na problem ona nĩ ũkoragwo na aruthuri amwe me ngari rĩ Yes. ona nĩo mabundithagia ciana ciao Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo nini ũguo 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 Ndio. Watho ita rĩrĩa tũgũthiĩ nao koguo kwĩrorera nyamũ wa nyamũ mara rĩ. Ndĩmũiga haha agĩmĩtereba. Ĩ tondũ kũu no akĩgũthire rĩu mahuti. Ndio. Akĩhĩ kĩ hau kĩa nyota gĩtwaraga. Gĩtwaraga Range Rover. Kĩa mĩaka mĩaka ĩnana. Ndio. Ahĩtũkire mũndũ wa bunda agĩtwarithĩrio mũndũ wa bunda akĩrigwo. Okay. What is the meaning of this? Ona cia kanjira ciothe nĩ ikoragwo ciĩ matereba. Yes. Na nĩ ũndũ mwega ũcio. Ĩtagwo mentorship. No amwe aitũ nĩ tũritũhagĩrwo. Ĩĩ. Ũgakora we wakũrire na ũkĩandĩkwo wĩra na ndũrĩ wahutia ngari ya thoguo. Akwĩraga wĩkĩre kĩo ũgatwarithia yaku wagũra. Na wĩikarĩte ũguo ũkamwĩra dadi ndũgĩcenjie station ĩyo kidogo wĩkĩre guoko kwa bongo nĩ ũkũgũra yaku wagũra yaku rĩ ndigagwathĩra ĩĩ ĩno yakwa ndiumaga kameme hĩndĩ ĩyo na mũbunjũ ũrĩa wĩtagwo 404 404 nĩ ĩno ĩ maitho makoragwo maumĩrĩte ũguo ta ma kĩmbui ĩho yatũmaga nginya ciana irĩre tondũ nĩ hana kũrĩa mwana na ndigwĩciria mũndũ wĩ bobo rĩu no amĩonere thubea mũno ta cia matawa rĩu no ũrũririo gũkũ kũrĩ acituri Yes. magwethere o andũ-inĩ one rĩu mũthuri ta ũcio ũkoraga mũrũwe rĩ nginya nĩ arĩkia cukuru na andĩkwo ndereba wa matatũ rĩu akorwo nake mĩaka no no ĩrathiĩ na mbere yes ndũĩ hakĩehera mũkũyũ hacokaga ithare akinya handũ ibata rĩa ngari no rĩu hihi ena thĩna wa magũrũ Ĩĩ. akĩra mũrũwe eh, eh, macaria nĩ ngwenda ũke Ĩĩ, ũtũteng'erie kũrĩa ũguo kwa kwa mama guo wa kũrĩa gakĩra Ĩĩ, iruga ĩte rĩu ũcio agĩũka macaria maca agoka e wothe yes ngari ĩyo nĩ starter ĩyo yambaga kwamba kĩgigigigigi kĩgigigi ũkaigua mwĩra na njaria nĩkĩ ũhũrĩrĩire cabi ũguo we ngari ĩkĩrurumire ndiaigua watuĩkire ndereba karĩ ndereba cia kabanga akamba kauma kwĩra kũrithia nyone etĩkio tereba waku kũrithia na ndũgakĩre harĩa ũhũre ngurayo ũguo ũcoke haha na njĩra ya kiugo kĩanda ũndũ maca atwaraga ngari ĩyo ĩgathiriba ĩgoka yambatĩte akamwĩra no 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 ndũngĩtwarithia ngari ũguo karĩ safari rarĩ haha nĩho gũteng'eria ngari ũguo ithuĩ tũrĩ andũ akũrũ ndũgatũme ngoro itube angĩkorwo gũtwara ũguo haha ĩra mini nĩ ũtũkue bore bore nĩ ũranjigua angĩmakua makaingĩra na ciondo na thutha na mbũri Athiĩ gwa tata we wa macaria ũrĩa gakĩra gwa kabutha akĩingĩra mũthiĩte ũguo nĩ mũbutĩtie yakwe macaria wagĩcuria guoko nja gwake Macaria arĩ ona ũma indo wake ithe ti ũnyite kĩbara na moko merĩ gũkũ ũracuria njari nĩkĩ ũronania nja akoria atĩrĩrĩ indicators ciĩha ndĩkoragwo we nĩ tũthiĩ Mũraramĩre raramaga ĩno andũ nĩ mamenyaga nĩ ĩroka na nĩ mekuona kũrĩa ũrathiĩ. Na ndĩgĩteng'eragio. Wakinya rami Macharia akamĩkimĩrĩria wega, ĩkanjia kwamba Macharia ũtũrage nĩũkũigua ngari ĩraingĩrĩria rũhuho nginya matawa-inĩ nĩ ũrĩa ũteng'eririe. Ũguo thiaga rũgendo rũu ta wĩna invigilator wa kĩgeranio. Macaria ĩrĩa nĩ ng'ombe. Macaria uma ndoindo wake akinya bampu-inĩ akamĩkĩgama na akarũgama bampu igũrũ. Wagĩthiĩ kũmaca ngari ĩno ti mĩkebe ĩno mũratwara thikũ ici. Nĩ ũkuona wamĩkũrithia na igĩrĩ. Attachment. Mũthuri ũcio no amake mũno ũteng'eretie ngari ona ndarĩ imagine no ĩteng'ere. Mũtumia nĩ ũmwe. Reke mũrũguo atware ngari nawe ũmwetire ũkĩhotaga kũmĩtwara. Mũndũ ũtũire na ngari Nairobi. Angĩkorwo niĩ nĩ wangiririe nginya gũka wamĩhutia rĩ. Waigua nĩ mwanyitanĩra na nyũkwa. Aca we tigana na ciana nawe wĩ tũkũtũkũ nyingĩ. Ũngiuma mwĩkuyu ũngĩthire tene. Gũtinda ũbotetie mwana ona tiwe gũtũmaga tũng'aũrĩre rũĩ. Thaa 9 na 38. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Panadol Extra rĩu ĩna Optizorb, ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũtũmaga ĩkaingĩra mwĩrĩ-inĩ na ihenya, ũguo kũhoreria ruo na ihenya. Panadol Extra ĩna ndawa maita matatũ makĩria ya kũhoreria ruo ndagĩka cia mbere 30 rĩrĩa ũramĩbatara mũno. Ruo rũngĩingĩha, ona ndagĩtarĩ. Ah, maca kadere. Nĩo nĩ vovo unyo ngari ĩno mbone tiohetwo na mũkanda ũcoke ũteng'erie kunũke. Na windscreen ya ũndũ nĩ korwo ĩkabĩte. Lako kani windscreen. Na tũcaidi mira. Na ciothe nĩ irekeria. Ah, ithuĩ nĩ tũkũrĩire mbeca ciringi 5,000 citũgũkũhe tũtanaumĩra thaa 10. Twakũria kĩũria, twakũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa yetagwo ya mũngano ya mwaka wa 2007 nginya 2013, The Grand Coalition Government, hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na prime minister na deputy prime minister. Twakwĩra deputy prime minister ũmwe arĩ Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũmũthĩ nĩwe president. Ũcio ũngĩ arĩ ũrĩkũ? Tondũ kwarĩ na deputy prime minister merĩ, ũmwe arĩ Uhuru, ũcio ũngĩ arĩ ũ? Arĩ Musalia Mudavadi kana arĩ Raila Odinga? Angorwo nĩ Musalia andĩka A, angorwo nĩ Raila wandĩke B, ũtũme anja ĩyo ya A kana B kũrĩ 22995, 22995, wandĩkĩte A kana B. Tatua tatu ngwĩrire rĩu ũngĩhotana ciringi 50,000 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa tatua, we nĩ ũraheo kanya thĩinĩ wa tatua bonus bonanza. Andũ ũngĩhotanĩra mĩkahoro ya TVs, fridges, microwave na mĩkahoro ĩngĩ mĩingĩ kuma gwa tatua thĩinĩ wa tatua bonus bonanza. 5,000. Twakũria kĩũria kĩrĩa ũratũma anja ya A kana B. Twakũria hĩndĩ ya thirikari ya muungano ya 2007 2013 kwarĩ na madeputy prime minister merĩ, ũmwe arĩ Uhuru kwa Kenyatta, ũcio ũngĩ arĩ ũrũ kana arĩ ũ? Arĩ ũ? Oh, yes. Arĩ Musalia Mudavadi kana arĩ Raila Odinga? Angĩkorwo nĩ Musalia twakwĩra wandĩke A, angĩkorwo nĩ Raila ũkandĩka B, ũgatũma anja ĩyo ya A kana B kũrĩ 22995, 22995. Oh, yes. Eni nawe na ciringi 5,000 igwetereire ithaa rĩrĩ. 5K. Halo, alikupigia simu ukamwambia aje? Naye akakwambia aje? Na ulimjibu? Nani huyo analia hapo nyuma? Ni mtoto. Usikaze, mpatie simu. Junior. Okay. Hey, patia mama simu. Torobona sasa imerudi na madrama na mavideo. Ongea zaidi au ongeza bundles kwa laini yako ili ufikishe target yako ya kila siku. Ujipatie 200% Toro bonus plus 200 MB YouTube free. Usikate pata Torobona. Ouch! Juma ni nini? Hata sijui. Meno yangu huuma kila nkinywa chai ya moto. Umehisi maumivu makali kwa muda mfupi? Basi hiyo ni chai moto imeingia kwenye mishipa ya fahamu ya jino na kusababisha tatizo hilo ambalo ni meno kuwa na ganzi. Daktari wangu wa meno aliniambia kuhusu hilo. Ni kweli, kama ganzi kwenye meno ikiachwa kwa muda, hali yaweza kuwa mbaya zaidi. Sensodyne ina uwezo wa kuingia ndani ya mishipa ya meno na kuituliza, na ushahidi huonekana kwenye matokeo yake. Pata ushauri wa daktari wa meno kuhusu meno kuwa na ganzi. Sensodyne, dawa nambari 1 inayopendekezwa na madaktari wa meno kwa ajili ya meno yenye ganzi. Ĩno nĩ thukuru ndĩrameririe mbia. Aiaiaia, ĩno nayo nĩ insurance marenda mbeca. Ng'ombe ĩrĩa tũrakamaga nayo rĩu ningĩ nĩ ndwaru. Nao kabiacara nako karorete kũnyua maĩ. Nĩkĩ mũndũ ũtetire ũũ? Atarĩ mathĩna mangũire ng'ong'o kũngwa ng'ong'o. Niĩ andũ mathĩna tũu ndatiganire natuo kuma ndamenyana na Bimas Kenya Limited. Atĩ Bimas Kenya Limited? Ĩĩ, aya nĩo maheaga ngombo ya kĩrĩa gĩothe ndĩrenda. Kũmenya ũhoro makĩria rĩ, tũtihũmũke twĩ hamwe. Nĩ hega. Rĩu no wĩrorere kĩrĩa ũkwenda gwaku mũciĩ na internet ĩtarengekaga ya Safaricom Home Fiber. Rĩu Safaricom Home Fiber mena discount ya 50% wekĩra ũmũthĩ na mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra ũkarĩha nuthu. Ĩno nĩyo ndeto kwagĩra. Maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wageithio nĩ ngigĩ mũno. Ngigĩ auga onake rĩ, ithe ndarĩ atĩra ũtwarithia wake wa ngari nginya ũmũthĩ. 7 years after he became a driver. Aya. Nĩ amwĩkũ wa kwaga gũkinyanĩra. Yes. Esther Visa, thank you. Uma kũrĩa Kahurũko menda Kĩrĩka, Emily, Lucy na Nancy. Customer cia Thigio Kona Bar. Auga tukutane is 5 o'clock. Oh yes. Oh, 5 o'clock somewhere. Yeah. Tatu wa tatu ndiwakwira tatu wa tatu ubataraga ona namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũkaingĩra thimũ-inĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill number 150 150 account wĩkĩra namba ici ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa Kameme mbeca ũkũigĩrĩra kuma ciringi ikũmi nginya ciringi ngiri ĩmwe na ndurũ wĩkagwo thutha wa ndagĩka mĩrongo ĩtatũ ndurũ ĩngĩkwo namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ihanane mbeca iria ũkũigĩrĩire ũhũragĩrwo maita na ciringi magana matatũ cingĩhanana namba igĩrĩ mbeca ciaku ũhũrĩrwo maita na ikũmi na rĩu ũngĩhota na ngiri mĩrongo ĩtano gũthiĩ na igũrũ we nĩ ũraheo kanya thĩinĩ wa Tatua Bonus Bonanza. Tatua tatu ũhotane. Country Tuesdays tukigaga. Etagwo George Strait. Well, that's my kind of woman. I tell you. Ravre. Arawarire ni waigua rũu. Na mũthuri ti Joe Kiremi. Yes. That's my kind of woman. Sam Heria. How are you? Mũturi wa matunda. Na William Kirungu. Mika sana Oba. Iyo Banjoroge. Mũhĩndĩ exhauster. Thengiũ mũno na ngura wa Thĩka. John. Okay, ndiũĩ, I cannot exactly kũmenya position yake. No nĩ andũmĩra SMS na namba ng'eni. Anjĩra nyĩmbo rĩu horeria ũguo. Maũndũ marĩa ndĩreka marenda nyĩmbo horeru. Kĩhenjo o ũrĩa ũmwe. Yes, Kizangla. Ĩni aigure na ena graduation Friday. Ya kothi tũtagũtinda atĩ tũkĩanĩrĩra. Kana kwandandũra. Ni mũthuri ti Elibo wa Elibo Media. Ũrĩa wa masipika na masound. Salimia DJ Pish. Thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka mĩrongo ĩtano na ithatũ. Tatua tatu akwĩra rĩu ũngĩhotana mbeca ciringi 50,000 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa tatua tatu nĩ ũraheo mweke thĩinĩ wa tatua bonus bonanza. No ũinũke na mĩkahũrũ ya iheo ta TV, fridges, microwave na mĩkahũrũ ĩngĩ mĩingĩ kuma gwa tatua tatu. Rĩu rĩ, kaba tũheane mbeca thaa ici. Kaba tũciane ndwĩ mathaa namo nĩ mathiangĩte. Tũgũkũrĩtie hĩndĩ ya era ya prime minister mwaka wa 2007 2013. Deputy prime ministers marĩ erĩ. Oh yes. Uhuru Kenyatta na na who? Oh yes. Gozi na Musalia Mudavadi. Of course Uhuru Kenyatta arĩ DPM and Minister for Finance. Yes. Akĩgĩna. Musalia nake arĩ minister, he was minister, yes. Ndio. DPM. DPM. Angĩkorwo namba yaku ya thimũ ndĩro ĩragĩkwamba nayo. Wewe funguka hii mtambo. Baya. Kwenda wapi? Macini ici ndũĩ rĩmwe nacio nĩ ciĩgũrũkagia. Haya. Very good. 0706 ĩkaringia na 113. We mũhotani wa ciringi 5,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ weka weka na KCB M-Pesa. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ ekũĩrwo anjũragano kũregana na thitango na wagaku thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme gũteo barabara-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũraharĩirio nĩ metha itũ ya mohoro na tũgũthomerwo na ciahanda thaa ikũmi nĩ nja nene. Thimũ-inĩ cia Radio Identify na Lily Presentation Moses Moses. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ weka weka na KCB M-Pesa. Hingũra KCB M-Pesa Target Saving Account wambĩrĩrie kũiga mũthithũ ũkene na maciaro ma nginyagia 6% harĩ mũthithũ waku. Thiĩ harĩa ha M-Pesa menu, cagũra Loans and Saving, nĩ ũkuona KCB M-Pesa. Rĩu hingũra Target Savings Account, o ũrĩa ũraiga mũthithũ noguo ũraheo ngombo nene nĩ KCB M-Pesa. Weka weka na KCB M-Pesa. Ihinda rĩaku rĩa kũgũra smartphone ĩrĩa ũtũraga wĩriragĩria na thogora mwega na ikinyu. Safaricom marakwĩra no wĩnji sort na bonga points ũgũre thimũ ĩrĩa wendaga na kuongerera tũbeca tũnini na kũredeem bonga points. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ta imagine wĩna ciringi 1,000 wĩna 25 GB cia gũtũmĩra mweri mũgima, wĩna ciringi 300 wĩna 8 GB cia gũtũmĩra wiki ĩmwe. Ĩni Fiber Mobile marakwĩra ndũgathumbũke na internet. Internet ya Fiber nĩ faster na ndĩrĩ goro na ndĩthiraga o ũguo. Kũmenya ciĩgiĩ Fiber Mobile nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Naikuru 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Barclays Bank ĩrĩa ĩ rungu rwa Absa Group Limited. Bengi ya Barclays nĩ ĩrakũnyita guoko ĩgũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ makĩria we mũruti wĩra wa thirikari. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra mburoti, gwaka, kũrĩha bithi ona kana gũkũria mũciĩ, Barclays nĩ marakũhe unsecured loan ya nginyagia mirioni 6 na ihinda rĩa kũrĩha nĩ mĩeri 84. Andandũra mĩhaka yaku, andĩka kiugo wezesha ũtũme kũrĩ 22268 kana ũcere bengi ya Barclays ĩrĩa hakuhĩ nawe. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Barclays Bank nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ Central Bank of Kenya. Cia country iria igũkenagia. Country Tuesdays tũkĩgagara. Country Tuesdays tũkĩgagara. She listens to the radio